Samido alisafika ule mutwe mwega. Akinyire kundu gwitagwo riri Belgium. Belgium. Ngakinyire umuthi. And I'm very surprised he did not come to me. Ndu aragitungirwo ni baruthi wa Belgium. Wa Kenya Belgium. Baruthi wa Kenya Belgium. Yes. Is a Professor Kaimenyi. Aya, Kaimenyi athire Belgium. Na ndige muthuri ucio ageire ku. Kae Samido agikinyite autungwo ni baruthi. Baruthi na delegation ya the diplomatic corps. Nindiramuona haha agicaina pete cha Shimbuku. Ndi muinema kuria u baruthi. Ni abati atige auga JKA ni goka. Kana andikio handu hau uguo JKA. Ni wima. Ndio. Professor Kaimenyi niwe umutungire. And he's going to have a series of shows. Na nigetha mundu wothe ungiciria ii guthi tia show ciake cia murimo ri muoragia niri Belgium. Ndĩrenda mũmenye atĩ andũ nĩ mambũrũrũkaga na magatuĩka andũ a bata. Samido sasa njĩno rĩ ngakunwa akĩhũra rwĩmbo Switzerland. Switzerland. Yes. Tariki 15 rĩ athiĩ Paris. Yes, kune Faranja. Faranja. 13 rĩ athiĩ kũndũ gwĩtagwo Antwerp kũu ndiũĩ nĩkũ. Ona nĩ ndiũĩ. 17th rĩ ahũre Osnabrück. Kũu nakuo nĩkũ? Ndiũĩ. Ndĩrakũgwatũra guo nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ nĩwe ndangĩthiĩ kũina kũndũ gũtarĩ Agĩkũyũ. Andũ arĩa mokĩre kũu nĩ mũgũtwĩra. 23 nĩ kũrĩa Berlin. Kũu nĩ tũĩ the Berlin Wall and what have you. Kũu nĩ Germany. Yes. 29 nĩ Hamburg. Yes. Na Frankfurt kũu nĩ Germany. Kana ti kuo? Nĩ kuo. Nĩ tarĩki 30. Rĩu kũndũ kũrĩa kũratũriga nĩ gũkwaraina tarĩki 16 na 17 kũretwo Antwerp na Osnabrück. Nĩ andũ arĩkũ aitũ icio mekũ? Nĩkĩ mekaga kuo? Nĩ kũrĩ maĩ. Mendagia andũ. Kana marĩmaga kĩ? Nĩ mburoka cia kĩ? Tuonie ũhoro. Ĩyo nĩ ngenda kũrũmĩrĩra mũno nyone gwakwo nĩ andũ aigana. But no mwaka makorwo nĩ mekĩte kĩndũ gĩtagwo groundwork. Of course, yes. Yes. And then again you see mabũrũri marĩa kũu nĩ first world. Nĩ ũgũkora rĩngĩ for example kũu kũratũriga rĩ. Yes. Rĩngĩ nĩ taũni ta Naivasha. Na tondũ kũrĩa infrastructure ĩkĩrĩ sawa rĩ. Nĩ ũgũkora mũndũ nĩ akuma Mambatha athiĩ ndaci Naivasha na acoke. Comfortably. Wega biũ. Na arĩe rwĩmbo. Na arĩe rwĩmbo wega. Na acoke. Ndio. Rĩu arĩa makĩrĩ matũra macio nĩ magũtũthereria. Nĩguo. Ithuĩ nĩ tũkamumagaria show ya mũrĩmo harĩa hagakorwo hena bĩa tũngĩkinyĩria. Rĩu kũndũ gũkũ guothe ndiona kũndũ kwa raithi gũkinya. Rĩrĩa yakorwo nayo Dubai rĩ hau no tũhũthĩre lifetime savings. Ũmenye kũndũ kũu gũtirathio na mbathi. Tũtikũingĩra matunda kana ũtange. Kana marura. Tũthiĩte wega. Ũgĩa amwe witũ ũratuĩkania matũra ma mũrĩma rĩ. Ũndũ ũcio to mũhũthũ. Na tũgũthiĩ tũmahũranĩtie rita rĩu rĩngĩ tũgũtwara ngarũiya. Thutha wa gĩthurano. Twarĩkia gĩthurano rĩ no tũmũtware. Samido. Samido. My expert magic AI engineer Antwerp lies in the Dutch-speaking part of Belgium. The city plays the role of an official capital of Flanders. Iyo nĩ guruguru. He knew you. Osnabrück nazo e Germany. Yeah, there is a very big Kenyan restaurant in Osnabrück. Ĩĩ. Endagia kĩ? Kariũki nĩ ũranjĩra ũguo, anjĩra kũu kwĩ mũkawa mũnene mũno Ĩĩ. wa Kenya kũu Osnabrück. Ũgĩkĩona ũguo nĩ ma nĩ magĩkĩte research makamenya kũu ya Kenya kũu. Wega biũ. Mangĩringĩrwo rwĩmbo nĩ Samido. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩ mũno kuria arauga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. tũmwetereire haha ũnjei acoka. Wakenda na mokepo. Mathao kĩmenyithio nĩ Merisho Secondary School.